Nĩnjũĩ nĩũthomete kĩnene mũno Karangũ, umesoma sana. Rĩu ikare wĩ atĩrĩrĩ, tiga kũdipendi mũno na mabrands. Wĩcokanĩrie na kĩrĩa wĩnakĩo, fungua biashara yako na wanjie kuoya kamera ũka advertise mabiacara maku. Tigana na ũhoro wa mabrands. Ona mũndũ kĩũria kĩaringio rĩu kiugaga nĩkĩo kĩaringia. Ndama, kĩũria kĩaringio rĩu kiugaga nĩkĩo kĩaringia. Wahũthĩra Karangũ, atũra advertisaga, okĩra o mũthenya arokĩra my boss. God bless my boss. Karangũ nĩwakĩona. We tũrĩte hoire Ndama irathimo, no nĩwona ũrĩa acoka gwĩka. Arekire event na ndanagwĩta, aretire andũ arĩa angĩ othe no ndanagwĩta. Na we ũtũrĩte ũrũgamĩte nake. Mũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ, ona gwĩ kũũru, ũcio nĩwe mũrata ũrĩa wa ma. Arũgamaga nawe gwĩ kwega na gwĩ kũũru. Nĩwathoma kaũndũ. Nĩwamenya Ndama harĩa akũigĩte.